Uruti wa wira thirikari nene hamwe na cia kaunti uthiete na mbere na kuhatiririo na gikiro kinene ni kingoki gia COVID-19 kiria githiete na mbere na gutamba na njira nene guku bururi-ini thutha wa mbunge ya gibururi kuhingwo ciumia nini hetuku ona cio rio mbunge cia kaunti iracungiriria kurugamia mihango yothe ya thirikari o tiga ya motungata ma mwanya niguo kugiririria utambania wa murimu uyu kuri aruti wira ya ica ikuhi ni mbunge ya kaunti ya Nairobi kuria spika wa mbunge no Benson Mutura arahingire mbunge no kurumirira kwandikithio kwa aruti wira a mbunge no gukorwo monekanite na COVID-19. It's either yes or no. Okay? Makiria maruti wira mirongo ena a mbunge no niyo monekanite na murimu uyu na riu aria maheanaga motungata ma mwanya no metikiritio gukinyia wabici-ini cia kaunti ino mbunge no irakoretwo yacokereria ciikaro ciao ciumia igiri hetuku thutha wa gukorwo rutha onacio kaunti cia Nyeri na Githumo ni cirikitie kuhingwo tiga motungata ma mwanya thutha wa aruti wira mbunge-ini ici kunyitikana na COVID-19 nayo kaunti ya Naikuru ikoretwo ihutitio makiria ni king'uki giki kuona aruti wira aingi a mbunge ino ni makuite kumana na moruru ma king'uki giki magoti ona maguku bururi-ini ni mahutitio ni king'uki kuona jaji munene munyitiriri igoti-ini Itũngĩru Philomena Mwilu ni arakorirwo akĩhinga igoti-inene ria Karatina akĩruta wĩra macira makoragwo magĩthikĩrĩrio nenda-inĩ nĩguo kũgiria ũtambia wa COVID-19 handũ-inĩ ha Mount Kenya TV njĩtagwo Nduta Wamogo.